na ithatu mweri wa mugwanja mwaka wa 2023 tuthiete wega muno makiria thiini wa ruri wa Kenya okuria guothe muratwa mukira kaunti 47 tugacokia ngatho muno makiria ni eroreri aitu na gutuhimbiria na gikiro kia iguru muno tukauga asante nakuo tutingiriganwo ni tondu ni tugite arumiriri ega muno magana kuo tuthie na mbere na kuga muno makiaguku tikungi ni kwa Muthingi TV kihumo gia therema na ino nayo ni tabarira ya Igaguriro iria yambagiriria muthenya wa mwambiririo kinyagia wa gatano muthenya wa rucio na yambagia thaa imwe kinyagia thaa 4 cia rucini na ni ngimitereba getwo Muthoni wa Wambugu na ni ngatho muno makiria ngikwamukira ari muthenya mweru mihumu twaheo ni Ngai rucini rwa umuthi tugathie na mbere na gukimucokeria rorera na ni ngatho no waranirie hamwe na ithuĩ twi live kwetu Muthingi TV na niyo social handles citu ciothe mwena wa Facebook na twi live kwa uthi mwena wa YouTube na uthi mwena wa TikTok, Instagram ona Twitter guothe tukeita Muthingi TV na no uhuthire page yakwa personal na niyo Muthoni wa Wambugu Nyarari na ni ngatho muno makiria ndugu ino tutumite ikoretwe ri yake gumi kurenie oro hamwe nawe ni tondu tukurehagira andu ega njorua na tugagithie na mbere na maundu mega muno makiria ngagicokia ngatho tariki 13 otogwo ndauga mweri-ini wa mugwanja twina maundu maingi muno tukira magatheti-ini citu tuko tugithiaga na mbere rucini rwa umuthi ndaikia maitho mwena uyu ungi ni ndirakirora kiugo kiria gigutongoria muthenya wa umuthi gikuma thiini wa Isaia na kana thiini wa kiugo kiu nguririkanie muthenya wa ira ni kurakire na maandamano na thiini wa maandamano maya mo tukirora maundu macio mothe tugithiaga na mbere ngatheti ya The Daily Nation na The Standard ona nituko tugikimurika kuringana na uria iragithie no gwa kahinda gaka reke tuthome kiugo kia Ngai kuma ibuku-ini ria Isaia otogwo ndakorwo ndakiuga na maita maingi ni thoma kiugo kia Ngai kuma Isaia ni one of my favorite mabuku maria tugithomaga kirikaniro-ini Isaia 62 62 kamuhari gaka na haha ni Ngai ureranira maundu mega kuri Jerusalem. Ngai ni tukionde niendete muno ruriri rwa Israeli na riu ni aramerera maundu mega hari we ukoretwo wi muthingu hari we ukoretwo wihokete Ngai hari we ukoragwo kihoya Ngai no gathie na mithire ria yagirire giki nikio kiugo kia umuthi na tikuga we wi hau muregenyuku no ukona ihinda ria kuhera na nigetha mwiko muhari-ini umwe na Ngai njugaga ni wa matha maingi ni tondu we ndaroraga ta mundu meciria make na maitu marihaniririe muno koguo no wone na ringi maita maria maingi tukigwa uguo ni turemagwo atuhimbirie ithuothe aragikwira atia rucini rwa umuthi Isaia 62 kamuhari gaka na kiugo kia Ngai gikauga atiriri ningi we ndugacoka gwitwo mutirike kana bururi waku ucoke gwitwo mutiganirie we ugetagwo mwendwa wakwa naguo bururi wetagwo mugure tondu mwathani ni akenetio niwe ni egutwika muthuri wa bururi waku kiu nikio kiugo kia Ngai rucini rwa umuthi kiria gikugenagia ni ati we ndugacoka gwitwo mutirike ni maita maingi twitagwo atirike togukunja mucie kana no kondu gwitwo nio na ciiko ati wewe mutirike ukona kuri andu angi marendithiririo gugukira na uguo niguo Ngai aratwira rucini rwa umuthi ndugacoka gwitwo mutirike hari makanitha hari mundu we mundu cikoragwo cihokete Ngai na mithiire ria makinyukagia nayo ni mithiire mithingu na mikinyaniru na ta maria maingi hindi ria ureka undu uria wagirire aya monekaga mari irimu kana makona mari kagwetwo mutirike kana bururi wa ucoke gwetwo mutiganirie we ugetagwo mwendwa wakwa you can imagine Ngai akindita mwendwa wake gifatara akauga ati ndigwita mwendwa naguo bururi wetagwo mugure ni tondu mwathani ni akenetio niwe ni egutwika ta muthuri wa bururi waku kiugo kia Ngai kiratumiriria rucini rwa umuthi hari we wi hau rigwa we muthinikanie hari hau we uritwo ni hinya hari we hau urona andu na matirenda maundu maku Ngai arauga atiri ihinda ni rikinyite akaigwa kiriro giaku na mathaithana maku na nikio arakwira nduricokaga gwitwo mutirike ni kiugo ni kianyumiriria ni ndi mwendwa wa Ngai niwe wauga na ciugo ciake thiini wa Isaia
62 ati we niwe Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũgacokia ngatho na tukauga nĩ ngatho mũno makiria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho tũgũthiĩ na mbere na ndereti hamwe na message iria tukiri nacio nĩ guko ngĩcithoma ndona nĩ iraingĩra na Ngai agĩtũrathime tukiumagara tukimatha tugicoka na mĩciĩ Ngai atumekiria twathi kumatha tugĩkĩinũke nakĩo. Na arĩa mathũkangĩirie indo ciao tondũ ũguo nĩguo ngathĩti ironania biacara nĩ ũndũ wa maandamano marĩa makoretwo magĩkĩhanĩka, tukamũhe pole no tukahoya nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩetha kĩhonia gĩkĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩgĩetha hamwe na Njamba Ndongoria kuma kaunti ya Kiambu ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa studio, na nĩgetha kanua gaitũ na mĩgambo itũ ĩgĩkinyĩre arĩa mangĩkorwo mena kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ, tondũ maũndũ marĩa maroneka ngathĩti-inĩ ti maũndũ magũkenania oro na hanini. Thengio mũno inyuothe mũranyandĩkĩra. Mũtitũ wa Njoroge, asante sana. Na gwa kahinda gaka tutanaikĩria ngũkorwo ngĩthoma ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ira na tukiuga amen, tutinarika kuna amen, twakihoya Ngai atugitire tuga amen. Tuko tukirora maundu makĩgie mũthenya wa ira ũrĩa kũrahanĩkaga, na harĩa mũtongoria wa mwaho wa Azimio Raila Odinga yarakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake thutha wa mũcemanio wake ũrĩa ũrakuruhanĩtio Kamũkũnji gũtharario nĩ honge cia ũgitĩri ikĩhũthĩra hinya mũkĩru, na nĩ thĩinĩ wa maandamano marĩa marĩkorirwo makĩhanĩka mũthenya wa ira. Reke twamũkĩre riboti ĩyo na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere tukĩingira ngathĩti-inĩ citũ. Arĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩrũrũngano bũrũri-inĩ ĩtĩtio nĩ mũtongoria wa mwaho wa Azimio Raila Odinga gĩcũngĩrĩirie thigari kũhũthĩra hinya gũthararia arũrũngani na mũno makĩria arĩa makũharagĩrĩria igongona rĩake rĩrĩa rĩthararirio kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji. Early this morning, our crew who had been sent to set up the stage at Kamũkũnji were attacked and their equipment damaged. Some were arrested. In line with the intelligence we received, armed goons have this afternoon descended on Kamũkũnji grounds and shot indiscriminately into the crowd. Yerĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ mĩrũrũngano ya thayũ, ũthũkangia wa indo, kũgurario kwa arũrũngani arĩ nĩ hamwe na angĩkorwo nĩ mĩoyo yao nĩmo maumĩrĩra marĩa meyumĩrĩtie. Raila agĩkũmithia thigari nĩ kũhũthĩra hinya makĩria, akiuga arũrũngani nĩ ahe rũtha nĩ gatiba ya gĩbũrũri. Police have shot, injured and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi. Scores of protesters have been arrested for participating in an exercise that is clearly protected by our constitution. Macũngĩrĩri ma mĩrũrũngano ĩno nĩ hamwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre kumana na kũhetũkio kwa watho wa kĩgĩna ũrĩa wendekithirie andũ kũruta igoti na gĩcunjĩ kĩa igũrũ. Raila akiuga nĩ mũgarũ na watho kĩendekithirie mũtongoria wa bũrũri kũũteanĩria na gwetha njĩra ĩngĩ ya gũkũria bũrũri hatarĩ kũhinyĩrĩria Mũkenya. So there is no moving on until Ruto comes out openly and agrees to repeal the Finance Act and embarks on other measures to lower the cost of living. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ orĩtie Ruto gũtiga kũingĩrĩra ciama iria ingĩ kuona watho ũrĩa wahetũkirio mwaka-inĩ wa 1992 wendekithirie Kenya kũgĩa na wĩyathi wa ciama nyingĩ, akĩũria arĩa othe mathurirwo na mwaho wa Azimio na Jubilee iria augĩte ĩthĩ wa Azimio na gũthamĩra thirikari-inĩ matĩye matua ma Wanjikũ. We did not fight for a new constitution and multi-party only for Ruto to take us back to the 1980s. Kenyans will not accept it. Mũno makĩria endekithĩtie kũgĩa na mĩario ya hamwe wamũri-inĩ wa memba rũhonge rwa ithurano na mĩhaka IEBC kumana na kĩrĩa augĩte nĩ makungĩirie wara gĩthurano-inĩ kĩhetũku. We need to have a bipartisan reconstitution of IEBC, reinstatement of the fired IEBC commissioners until he commits to respect and stops interfering with other political parties. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Na nĩ ngatho mũno nĩ wagĩkĩona ũrĩa maũndũ maragĩkĩhanaga mũthenya wa ira. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri yakĩrĩkia gũkwekerekererio na ĩrarekererio mũthenya wa ira nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga. Andũ merĩgĩrĩire nĩ magĩkorwo na ndũmĩrĩri kuma kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji, no ũndũ ũcio ndũnagĩkorwo ũkĩhanĩka. Nĩ tũkũrora itũmi cia gũtũma mũcemanio ũcio ũkorwo ũgĩgĩkanjwo ona thengia okorwo indo nĩ iragĩthũkangirio kũndũ gũtiganĩte mĩrũrũngano ĩyo ĩgĩkĩhanĩka mũthenya wa ira na yambĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Sabasaba, mũthenya wa Friday.
na andu magikorwo magikua na muthenya wa ira toguo no gukora hanikire macio nitukumurika mari gatheti-ini citu niyo the headlines gatheti-ini ciere no tutanambiriria reke ngumenyithia ati Mizizi Africa Homes Limited ici ni njorua hakinya ni waki wa manyumba magoro manyumba maraithi ngathi ciothe iria Mizizi Africa Homes Limited makoragwo magigwakira na riu gwa kahinda gaka ni maramwira ona mugiakaga no nginya ukorwo na mugunda na makiria magikwenderia mugunda mwega muno makiria kuria mwena wa Gicua-ini. Mizizi Africa Homes Limited migunda ino marakwenderia kuria mwena wa Malindi ni migunda miega muno makiria ni kundu kwina horeru kundu guthaka uigua no uthie wende ukorwo kihorera nayo migunda ino maramiendia atia wambere tutanakinya hari thogora ni kundu gukuhiririe Malindi town angiko ni matungata maria mothe muingi akoragwo agibatara angiko ni guthie duka-ini guthie mathibitari-ini guthie cukuru macukuru mekuo ma andu kiumbe na mathukuru ma muingi angiko ni kinyagia wigi ugiteri ekuhereirie kana mugunda uyu uretwo bustani la Mizizi ukuhereirie police stations na police post iri kire mwena wa Malindi ni kundu gukuhereirie kiharo kia ndege kia Malindi airport ati no ucomoke guku Nairobi uthie ukorwo kigwa oku mwena wa Malindi migunda ino ni kundu kwega muno makiria kundu mabarabara maketwo ni kuririkana kwambiriria utongoria wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta tugikiona akirika mwena wa Gicua-ini na gutheremia mabarabara na njira nene na nikio toro ni Mizizi Africa Homes Limited mabarabara maria marakwo mwena ucio ni mabara mega muno makiria marami na koguo mugunda wi kundu kwega hari we ureciria ati no uthie ukorwo ukigura mugunda ni undu wa kurima nduhititie mathabu ni tondu migunda ino ikundu kwina mai ni kundu gutoforetwo mai ma borehole ni kundu kwina mai ma kanjo koguo no ukorwo ukirima hari amurenda guthie kuritaya ni kundu kwega muno makiria kundu kuhoreru agikuyu aitu aria maigua ruthiomi ruru ona kabira ciothe ciraguthuka kuria mwana wa Malindi magatharana migunda ino tutingienda itharanwo we ukirio hau na nikio ndira kura Mizizi Africa Homes Limited hakinya ni kugura mugunda uyu we utari na mbeca farifari na wewe na mbeca farifari no ukorwo ukigura mugunda uyu gitumi ni kiriku mugunda uyu 50 by 100 anaith marakwenderia kwa ciringi 99 waneana 100 rimwe gacokerio mwekero ni yaku 99 ukaumagara wina mugunda waku na wina title kiria urabatara no ukorwo ugigikwo transferring ni tondu title ikiandikitwo Mizizi Africa Homes Limited na we wagura ugakiandikirwo Muthoni wa Wambugu Nyarari ugakiinuka na mugunda waku 99 mbeca farifari hari we urenda kugura mugunda kahora mena mutaratara ucio na kiro afatara gwika ni kuriha mbeca ici nuthu wariha 45 icio ingi ukerwo riha gwa kahinda ka mieri 6 na no korwo giaka na no korwo ukiriga mugunda waku na no korwo kihanda kiria we urenda ugithiaga na mbere na kurikia eka imwe nayo ikemwe rauma ciringi 30 na 50 350,000 only icio nicio mbeca irio kugura eka imwe no ugure we wiki no mugure mwita chama wagura nuthu mbeca icio ni ukuheo kahinda ka mieri ingi 6 na nigetha ukorwo kirikia hari kiuria ndiroririo muthenya wa ira Muthoni mieri 6 ningi ungituika ndunahota kurikia ni mari na wadanduku no ngirimiti mugukorwo mukiunanira na kwandikira thaini kana mukorwo mukiguithaniria na nigetha wongererwo mieri ringi ni ukorwo ukikirihe gwa kahinda ka mieri 8 kana mieri 10 Mizizi Africa Homes Limited ni andu ega muno makiria mena uigiririki marakurehera mugunda mwega muno makiria kuria mwena wa Malindi na ndienda ukuhe wabici ciao nigetha we ungienda guthi kumacerera ukimacerere wabici ciao ci Westlands guku mucii munene wa Nairobi haria Westlands ni tukiwe mall etagwo Sarit Center opposite Sarit Center Karuna Road hau niho wabici cia Mizizi Africa Homes Limited igikoragwo na no macerere me gorofa ya keri room number 3 wabici yo yothe ni yao na nigetha ukorwo ugikiaraniria nao Mizizi Africa Homes Limited no umethe kuhitukira website yao ni www.miziziafricahomesLimited.com na no kimethe kuhitukira social media ciao Facebook no umethe Mizizi Africa Homes Limited ici ni njorua cia waki wa manyumba njorua cia kwendia migunda na ni migunda ikiri na uigiririki migunda ina waragania migunda ina title deed migunda utakorio ciuria na mugunda ukugura wake kana uikare kana utigio guo korwo gikura utari mundu gakuria kiuria ni tondu ni waku we macio ni maundu mega muno turakenderio ni Mizizi Africa Homes Limited
aria makiri njorua na makauga we ndugatigwo hau ni tondu gukiri na maundu mega muno makiria ndaikia maitho mwena uyu ungi ngakiona mundu gwitwo Peter Kifuku ecemba na magatheti rucine rwa umuthi tariki 13 mweri-ini wa mugwanja na guo mwaka-ini wa 2023 muthenya naguo ni wa TBT Thursday tukigira kumurika gatheti na tukumurika tukwambia na maundu makingi mainie na TBT. When we say it's a throwback Thursday tweririkanagia na maundu ma hau kabere. Kifuku karibu sana geithia muroreri witu na nigetha tuigire gatheti-ini. Ndakena muno na geithia muroreri witu ndikimwire karibu sana na ni thengi ni undu wa gwitikagira gutwirorera no thina mbere gutwirorera na ithuĩ twĩ haha nigetha tukiote guguthathaurĩra maundu ũrĩa marakĩhanaga mũthenya wa ira kana ona kiumia gĩthiru tiĩrĩga gũkorwo twĩ haha nĩ mũkoretwo mũwĩra nja na nĩ njũĩ nĩ mũkĩrutĩte wĩra mwega nĩ njũĩ twĩ na thikĩrĩria eroreri aingĩ arĩa mekuo kuma ng'ongo ciothe kuma irĩma citũ ciothe kũrĩa ikĩrĩ ciothe nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ maratũthikĩrĩria na njĩra nene na nĩ tũgĩthiĩ na mbere kũmathathaurĩra maũndũ kũringana na ũrĩa makĩhana nĩguo thengiũ mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩ road show ndirerirwo ngugeithie muno hamwe na thathauri aria magĩũka tugathathaura gatheti twarugamire handu ha gwĩtwo na rumoro na nyukie kwĩna harĩa mabu yorĩire ndi hau ũguo kũu nĩ kũrĩ ngumo njega na no gũkĩrĩ kwega andũ no mararĩma muno nĩ mararĩma rĩu handũ ndathire ngĩheo gacai kamata gacai kana kũu tiko ka Nairobi wereke twarie ng'ombe cia kũrĩa ciĩtagwo Jesse iria cia brown iria rĩrĩa nambe mũkũ Nairobi tũnyua rĩa Frisian nĩ ihũthahũthũ hanini Niore iria rĩrĩa mata muno ndanyuire wega cai rĩu hau ndaikarĩte kamukawa-inĩ kau rĩ nĩ kamukawa karĩa kagũthogoka atĩ-inĩ hua ũkahiũka kau nĩko nderirwo rĩu ngeithie mũndũ gwĩtwo Kifuku na arĩa mathathauraga ngathĩti ndaithĩka mũno na ndanyiha ndakiuga thiĩ na mbere gũtwĩrorera na ithuĩ tũkũmũhe ũhoro o ũrĩa ũkĩhana nĩma asanti sana ndiageria kũririka rĩtwa yetagwo Stage Hotel Stage Hotel yes Stage Hotel twa hoteli wandu okay haya tugagĩkena na ithuĩ tũgĩcokia ngatho nĩma ĩkoretwo ĩrĩ ndũgũ njega gatagatĩ gaitũ nawe Kifuku hamwe na thathauri arĩa magĩũkaga nĩgetha tũgakorwo tũgĩthathaũra mwĩroreri witũ ngathĩti kiugo gwa kiugo karatathi gwa karatathi marĩa mega tũgakĩmarora marĩa moru tũgacunga nakĩo gĩcungi tũkaringithia thĩ ihiga-inĩ rĩa mwaki nĩguo ndĩna ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya The Daily Nation arĩ mũthenya wa TBT maũndũ marĩa makĩmũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ndiũĩ wamona marakũririkania kĩ thikũ cia na hau kabere niĩ ndaririkana mĩaka ya kũithio terũ wetagwo Moi 1990s kana 1990 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ ma mũthemba ta ũyũ na thĩna ũrĩa twarĩ naguo ona hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ mũtongoria ũrĩa warĩ kuo ndetĩkagĩra gũthikĩrĩria andũ arĩa angĩ he was know it all na rĩu nake mũtongoria twĩ nake nĩ very very sad nĩ ũhoro wĩkĩeha tondũ mũndũ nĩ aire gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ ona we mwenyewe mũirĩtu ũrĩa wandĩkĩte mũciĩ kana mũndũ ũrĩa wandĩkĩte mũgũnda gwaku nĩ hakinyaga handũ mũgathikanĩrĩria na andũ mekwarania nĩ makorwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũthenya wa ira mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ndanoimĩra nĩ andũ maroimĩrire na marakara mao kana mararĩ sponsored kana matiarĩ sponsored no andũ ona wathikĩrĩria andũ na gũkũ nja ona arĩa matanathi demonstration tũgĩe tũkorwo macirani makiuga rĩu kwĩna gĩtũmi gĩa kũgoma ũhoro wa finance bill nĩ ũhinyĩrĩirie andũ mũno ũhoro wa maguta nĩ ũhinyĩrĩirie andũ mũno na bũrũri ũyũ ndũrĩ na mbia kaĩ thirikari ĩno ĩtakĩkwai magĩthire kũrĩa rũgongo a president magĩkĩhũna matiraririkana arĩa angĩ kwĩna thĩna real kwĩna thĩna real na andũ ani magire mathikĩrĩrie ani ndĩrĩga gũkorwo ndĩ haha ngiuga no korwo nĩ support a thirikari no ũira wa mana kĩoto nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũraumia na wathi kũgũra mũtu wathi kũgũra mũgate wathi kũgũra maguta gũtirorio kana Muthoni wewe wa Azimio kana wewe wa kĩrĩa kĩngĩ no nyihu wa mbia hĩndĩ ya wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũaffectaga mũndũ wothe nĩkĩo ũrona andũ nĩ arakaru kakĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩragiria thirikari ĩthikĩrĩrie kuhura andũ na tear gas kuraga andũ gũtieteithia athaici nĩ gũkwacen mekwacen na thuria yothe na atumia me thirikari nĩ turarĩ mararĩ kuo 1990 na nĩ monire ũrĩa gwathire hĩndĩ ya Moi nginya hĩndĩ ya Moi etĩkĩire kweheria watho wa 2A bũrũri ũgĩstabilize thaici rĩ kai finance bill ĩno ĩnaki matimĩhave no rĩu rĩ ngacoka ngahe a Kenyans ati hope nene ngamera ati igoti
rihana tari gute biru iriku tuthi na mbere kuhoya muno igoti rite biru no yothe in totality nigetha ndurika icio ciramitindika cikuria rugongo ya hunu mundu ahunaga eragwo wahuna humbiranda matiokire gututhikiriria matiokire mathikire kwitu gunsi to tunini tore akura gwitu gikuathire ati kidifama ko kuiria maoni handu hathi yake aburi kana athi gicagi kiria kingi athire kidifama ko nago kidifama ko no andu eri mari nao they are not representing us. What we are saying, we support them. True. No really. Finance bill ni ratu nyiria. Taura gathiti no muthenya wa umuthi. County mugwanja cia situ. Citogoretio ni Laikipia, Meru, Nyeri, Kirinyaga, Nairobi, Kajiado na Nakuru to Kajiado ni itu. Andu ni maroimerire. Yes. For the first time kuraga na demonstration Kitengela. Murorogo no tukiuga ni kwa no murorogo ni kwa andu othe. Nakuru, Meru, Nyeri, Kirinyaga, Aduniara, Karuna ici cirari county 20. Koguo next time, gota gwako gwi county ciothe tondu ni mahinyirirekire. Niki kiragiria thirikari maya maandamano ti Azimio. Maya Azimio eretire no dina Raila ndano imira tondu we leader. Tondu wakimenya horo wa kuria kamukunji. Oh yes, twere tondu ni wa report ile twathoma. Aratwirire ati kurai na hired goons na maratereire andu mathiku nigetha marathi andu raifu nigetha kugie na anake niguo Raila aratwire thini wa gathiti. Niguo. Koguo marakanja mucemanio riku ni undu wa safety ya andu. Koguo aya ni andu maro. Safety ya andu kana ni kinya Raila we mwenyewe ni rega muno ri muno na ti yake tondu we na bulletproof. Raila ti mundu muhuthu wa guthiku ata koguo andu meciragia. He has been there. Na ni wendia ni na security yake muno ni muingi to hindia magira giukire marathi andu tutu kuringana na maratwira haha ri iyo ndigirari mbica njega na no maragikire uguo maraonire wega ni marekire wega but most importantly ona ti mau most important ni atiriri andu othe ti akenu ni kindu gitagwo finance bill haha riu ni turenda kuona utongoria wa mutongoria wa bururi atige gwathwo ni tumundu tuu twake twa moko haya niturike riu gatheti-ini citu kibuku otukiuga horo wigi finance bill hari mundu uga Azimio ni maroneka ta maracenjia goal post finance bill etana highlightwo etana gwetwo gutanoka kiugo ta finance bill thiini wa rurimi neme-ini citu ni kurio mendekithia mendaga mbere-ini biu kunanira njungwa magithie macenjetie narrative and right now kwa hiyo gukorwo ringi marakihuthira maundu maria marahinyiriria Wanjiku ucio niguo woni wa atongoria amwe kuma Kenya Kwanza aria nio makiri thirikari-ini ni tuguthathaura hamwe nawe. Gatheti ya The Standard ikimurika migomano ya muthenya wa ira iria mundu gwitwo Kibuku atariria ndinahanika Nairobi yo iki ndinahanika icigo iria cikoragwo cihimbiirie muno mutongoria wa Azimio kana ODM kana mung'ethaniro irakorirwo igitabanio thiini wa county ciothe kinya iria ciakorirwo igicagura thirikari. Muthenya wa ira gatheti rauga atiriri haha iguru biu it was a day of chaos and death. Iyo ucio ni guthio wa gatheti ya The Standard no turi horo wigi uthio tukiugo kiu wa gatheti ya Sunday ya Daily Nation no iga shut down kana ni kurahingirwo guo nie tani ndirari ngiri wa uku Nairobi gutire na ndirathirira nginya city center ndirari haria hangi ni undu wa mihango itiganite no kundu guothe mathukuru na kuria kuothe ni kurai na migomo mingi muthenya wa ira nginya matatu na kiria kingi it was a total shutdown nima no jetikanirie na gatheti na ndirahiukire kidogo mieneo na ugaikora kurahanaga ndiri muthenya uriku kuhanaga uguo gwiciria ni day 26 of December Christmas andu marikia thiguku ya 25 26 matiumagira muno kurahana ona 26 andu ni maumagira ira gutirari kinyagia ngari cia muthire Kethome Standard irauga one Raila cancels a rally scheduled at Kamukunji saying it was to be infiltrated ni urauga nita nigirarehire thina nigirarehire maafa kana nigirarehire ikuo nyingi twati gagitwira ati ni kurahaitwo andu mathi ku marathi andu at random mareki andu aiki niguo aratwirire. Oh yes. Azimio leader claims thugs were sponsored by the state officials to unleash terror in Nairobi. Guthoma gukijiraga haha ni mutongoria Azimio. Mutongoria Azimio arigiria ati marari marehe kiundu kinene ukora muingi. Undu na muno ni ikuo nigetha ukwajirie uhoro wa blame game. Riu uhoro wigi mikoreno kurerwe rarire goons na ni thirikari marauga irarehere ndirona haha hena controversy gatagati ka mĩario ya mutongoria gwitwo Raila Odinga
na uthio wa ngathĩti ya The Daily Nation tondu nayo uthio mbica ĩrĩa ĩhũrĩtwo haha nĩ njũĩ mũrori witũ nĩ njũĩ nĩ agũkĩona angĩkorwo thĩinĩ wa screen yaku mbica ũrona hau ngari ĩmundĩtio mwaki ti ya mũndũ ũrandamana ĩno nĩ ya abitha a borithi harĩa kũrĩa Mlolongo koguo ndĩrona hena controversy gatagatĩ ka mĩario ya mũndũ gwĩtwo Raila Odinga na ciĩko iria iraonekana ũrĩa kũra haha kwĩna maũndũ merĩ andũ arĩa marathire gũceta indo ka mũkũnji-rĩ marahũrirwo na indo ciao iratunyanwo na irekwo atĩa koguo gutiri mucemanio ngirabangirwo gutiri ndayasi ngirabangirwo koguo yaga gubangika-ri marakiuga kwina andu mahaitwo nigetha moke mamagirie kwika mucema haha thini wa ngathĩti ni andu arakaru maroimĩire Kenya thini wa 20 counties nginya Trans Nzoia kuria twiciragia time mwena uria muno andu maroimĩra na marakara na moimĩra na marakara maronania marakara na maya ni marakara mamwe mao magicina ngari teno na thĩinĩ wa maũndũ ta ma mũthenya wa ira maũndũ makome meri thirikari nĩ hayaga goons nigetha marehe maũndũ mao ona opposition ni mahaya goons yao nigetha monanie kiũndũ gĩkĩ nĩ gĩatuĩka piled up koguo ma nĩ maũndũ meri makoragwo magĩtwarana parallel koguo rĩu no kĩona ngari teno igĩcinwo na maũndũ maya mangĩ mothe tũrakĩonire mũthenya wa ira mena contribution ũyũ kana ũrĩa ũngĩ in one way or another ũrĩa tangĩhota kũmenya nĩ atĩa no nĩ gũkoragwo andũ mehithania nikĩo tũroiga atĩrĩrĩ Kenyans mweri kenda wa kanana ni mathuranire na magithura president umwe niki kiragiria aige ati this nation is bigger than individual and it comes at times when you keep down maundu maku woe bururi na eke uria magire ni gwika nigetha tugie na thayo ni ithuĩ tũraumia totaira kuhingwo kwa wĩra ni hathara nene muno kuri ithuĩ kwanja onjoria nginya kũ station itano kũ andu arĩa angĩ to taxi ria ire kurogotwo itogwo thirikari ndinarogotwo ithuĩ kire twaire one eta tuote gwe sustain tutinahota kwan president eku. Where is the president? Why can't he wake up? Why can't he swallow his pride? Why can't he stand up? Etikire gwika uria kwagire gwikwa nigetha tugie na long lasting solution. Andu ago kwithia tukigutha githuri uyu akegutha at the end of the day andu amekumia ni nyeki na nyeki nenie nawe. Could it be president that nathina ni aria mamurigiciria? No, it doesn't matter. The bulk stop with the president. Tutiathuriria andu a Kenyans batiathuriria acio mamurigiceirie ndurika iria tuona igithina kuja tiathurirwo handu okorwo ni ciathurirwo ciagithurirwo constituency aria makiria turiku aria mathiaga kuhenania kana aria angi ti acio kana aria angi mathiaga kurumana na guku gatundu ni ario miuru muno itangienda kugweta ti acio mathurirwo andu mathire maikora ritwa riandikitwo Samoei William Ruto ugikira tiki na wakanja ugikimucagura kana kanja kana uria bekire na unaria matamuthurie ni ati uira wa he is the president of Republic of Kenya why can't he arugame seni ta his excellency the late Mwai Kibaki kana ta his excellency president Uhuru Kenyatta oige it comes a time when the nation is an individual. And instead of that consideration and consultation, he has decided to bring this country together. Niwe heto otogoria. Ni ati uthikiriria andu aya. Ni akama out ewe. Arehe bururi o hamwe. Tutige guthi na mbere kuumia. To solution ti borithi, solution ti rithathi, solution ti tear gas. No, the bulk. Stop with the president. Haya, then solution ya thogora wa muturire ikiri nao. Iyo ni ukujokeria na nyuma ngorie kiuria koguo giki ni gutwira ati ungire president mundu gwitwo Peter Kifuku muthenya wa ira no muthi ni atia ungikorwo gika and especially situation ni teno kini ukujokeria ndarikia pointers ici cikire thini wa Standard ya gatatu irauga protesters and activists decline heavy police hand ikurai na maafitha borithi ingi muno mararekererio kundu na kundu ona kinya ngari cia mai kiukia mai ndio gikuhuthikaga na ki kiukia mai gitikora mai mena chemical maitiria mundu agakorwo tari comfortable ko gakiura kana na force ya mai ni too much koguo iguo niguo ikoragwo ihana mama ko me mai no menya kuri cigo itane na mai kinya iria ikuhiririe Nairobi biyo anyway kwa kuna ndo batari na mai kinya kuria kianda Kilimani kwe biyo na Nairobi utai na mai biyo kondo ko iki gutie na mai Haya, property destroyed in most towns as thugs went
on looting a spring ndonye kuruta kitengera thoko nene supermarket igiturikio na andu makaiya indo ni kurari kuru tuga atiri Muthoni aturire atiri usipozimba ufa utajenga ukuta. Tulikataa kuzimba ufa tukihura githuri muno yana ndurika cikuria bunge igithike hura githuri kihenanagia ni cia thiko cia heo maoni na magithukirio ro hau maga guthondeka mistake ino now it will cost them. Ni Muthoni woigire niguo na thimo itithia atuhu cira kwa gaciare gake na gikuyu kana cia ciukaga nisi hari atiki ni irite kahinga na cigukira kahinga ni ku basti si basta ni koguo hekirio kujuritie hau mbere ati ingi president waira no muthi waira no muthi ni ati nie ndingetikirite finance bill hituke hakwa binafsi kana ko ni ingiahitukire tai na indo ta maguta na indo iria ingi no ni mundu ni enda kurora situation ya bururi uri hana na isi andu mena thina ndingetikirite hituke riu tungira ina maundu mau mangi muiga ma election na ma ABC mau ni cia tono ona hindi maramekagari andu matira na support ya andu acio muno yes ni kurako ona maandamano no kona andu matira ma support no riu hindi ya finance bill irokire nerahana ni gutindikiririo kuri andu riu andu ni arakaru na makoimira ona maandamano ta mama matironekaga hau gabere maroneka o manini hana Nairobi ingiekire ni gugiria finance bill yoke at this time ndekadu mabeme yake wakeriri maundu mau mangi mothe mara complain ni matatu ta maundu magu macokia sukuru. This is not the right time. Andu mena mathia to gucoka sukuru ni kuga ni mbeca na mutino witagwo mutino ukaga due to unavoidable circumstances ona kirorita kiahuranire haria hegwitwo haria murudiani ti kwenda kwa mwene ndagiendire gwika uguo ni mutino wokire higi kirega briki na kiarikitu ona wewe mwenyewe ni utwarithagia mutoka ndungienda guthukia ona ndungienda ngari scratch ndungienda no ni mutino hindi ria woka ni andu anini muno makosaga accident no aria ingi gitwirikia 90.9 na kenda kiri haigana ni ndishua ni accident yoka na accident ni is due to unavoidable circumstances koguo ri accident iroka atia mundu uthagathagite guthie akafunja nduka ucona ndia tiketa betwario horo haria hangari ni haria hangari gakiuga undu tocio ni unnecessary haya naguo undu to uyu wa chakos na guthi gufunja nduka na kuiya andu na gwika maria mangiri na ngari tucoke ho ni ya borithi ti ya mundu ngiracinirwo ni ya borithi koguo marokire maraingatwo na andu maracina ngari marama overhaul marako maringi ukira borithi uguo ni kuga atiriri o haria ngwirire ni turikata kuzimba ufa kamwatoka kare akoneka ka finance bill na kini twarigire gugathinga na nikio rukara basti ruthingo rurago na moko na maundu ta mariku ta maundu ta tugu hindi undu to uyu guka ni kuri andu matikaga advantage ona ni kuri group irathiaga ikihuraga andu ikimatunyaga thimu naki ni advantage andu matikaga aria mikorega take advantage aregi magatake advantage gakiuga atiri niki kiratuma tureke maundu ma makinya ha. This is not about Raila Odinga. This is not about William Ruto. It's about the President of Republic of Kenya. Urawe hitire arehe bururi hamwe. Anigetha maundu ta maya mathire. Miake 5 iraburi mago ya handshake. Gutia ina bara ona kanini. Haya, leo ndirenda ugitu balance we President waira no muthe twakuhe thiku igire tu tondu akihitithia ni arauga atiriri. Kwina mathina maria mabati guko magikirorwo ni bururi wa mbere ni mbeca gutagikoretwo nacio bururi-ini na nacio nikanire kuhitukira ungania wa magoti na magoti matirakigana koguo nikio kurongererwo magoti ta maguta na tware na ngikuria niki gituma maguta makorwo mari kiguciriria kimwe kinene muno ukijento maguta mahutagia mundu wothe riu gakirigwo ufatie atia ku balance maundu ta maya na okumokia mbiriria hindira president eka campaign augire horo wigie kunanira njungu horo wigie miario hamwe handshake icio ni aregire now nieri ideni ikiaba gwika atiriri igiaba suspend finance bill it's very difficult to suspend at this level no igotire gututeithia na ndina mafigo tini go suspend nyamuino ya suspend yo ni gukoje igiaba go suspend finance bill joke wakahinda no they may suspend for 6 months or 1 year okay they may suspend joke nyume hau nyigere thirikari-ini I cut cost 100% cost ikatwo piu andu acio ndrona magithi kwira mibira na helicopter meragwo makathi na faraka na makareka andu o mathie andu ni marari in a very big extravagance nego that is very true magithi micemanio na guku kona andu marathi ngari ikoima ngari 200 300 magari mathiete gutwara mundu the president kanori uki ni to cut cost
first and foremost to cut cost ya maundu mothe tore wonete hindi ya Moi wa Kibaki nginya ati ongiathire wabici ya thirikari kiri ongiahirwo no gikombe gia cai kana gikombe kia maita kiriku to cut cost na njira nene na tutire ku live in a very extravagant manner tweka uguo ni tugukona mbia cia gutuigana tucoke ngurie kiuria kimwe nguria atiriri mieri mithiru development ni irari kuo charity yes mieri ino yoka uti na development ni twike atiriri wa mbere to cut cost yes tucoke tuthoreke relationship itu yagire na andu aitu aria maturigiceirie na aria mekuria kungi to tau ni uhoro wiki ha muno utwikite ati maguta Tanzania mena ithi gukira Kenya ati andu maria mehare muhaka-ine muruitu gitu maraigira Tanzania makanywa maguta magacoka mago ni ndironire andu marorira bururi wa Tanzania ni uhoro wiki hakinene muno thirikari ni sirieke okay otherwise we are not going towards the right direction. Haya, asante sana. Undu ucio ungi muthenya wira urona kide PSV operators down to saying cost of fuel is too high ni twako twahutia nake Raila Odinga ni arakiheanire miario yake niyo tukuhutitie to avert more injury and loss of lives. We have taken the strategic position not to proceed with the rally at Kamukoji ni twako twahutia na gakiona miaki igigicino andu amarurunganaga ona marutaga hinyako mundu gwitoke fuko na hinya muingi makona hinya muingi muno ndi akwira ni two-way traffic ni kuri andu makome mokite hani undu amarakara mao kiumbe ni kuri andu makoma haitwo ndi guko kwina maundu maingi muno ni kuri andu matika advantage yes reke mo Claudio hutie na points haha the Daily Nation ni twakiuga ni shutdown two contrasting image emerged from the ashes of the chaos yesterday to provide a remarkable commentary of the two worlds of a country. Now one where the rule of law and order carried. Isini bisaigere tugakiona maundu meri gatheti yageria kurehe controversy ya aria mafatie guko makirehe thayo na guko ringi makigitira muingiriri urarurugana ngari yao ni gucinwo racinwo yari batie gukorwo makigitira andu koguo controversy nayo gagiukira hau contrasting images. Haya, latest death reports that 7 people were killed and dozens injured muthenya wa ira saa yukurika Friday ndirio maandamano maya mambiriirie muthenya wa saba andu atandatu ni makuire muthenya ira mugwanja ni marakuire iyo timu ya mburi kana ya nguku acio ni andu close. Parents keep their parents at home, children at home over safety ira ciana itinathie mathukuru and especially kuria gukire na kiria tungiuga ni hot. Nairobi ni quite a number of schools ni kundu kuingi ndungirekeria mwana waku ukiona maundu ma muthandu kana ngari yo ni gucinoka no nduri ungi na aria marathire ndirona gata thukuru umwe kuria Kangemi ciana ikiringika ni kugucia ndogo yo ya tear gas niko kaba uigite mwana waku ni muthenya umwe tu na ni urathirire na horo cio ni urathirire muthenya wa ira ikoguo kaba kuiga mwana mucii ni twarisite some of the school ya tukina influence na itigoke isihuruke tu muthenya umwe ni undu wa kaundu kangihitia koneke ito the risk was too high na gutigikorwo ri andu maradamana mangitake advantage to ndirageria gukiona ni gukona counter attacks ringi ni ndirathie kwanda ni ndi Azimio nawe we Kenya Kwanza gugukata muthenya wa ira ri apart from Kamukoji kukungi guothe maandamana njire aria maroimirire ni andu amaraigwa mena matuko ya kana aria marakiri hand kana aria maraina maundu mangi ni maandamano matikote na Kenya Kwanza na Azimio tutiko tukinyite hau haria tukinyite ni ati aria arakaunio maroimirire we waigwa ndukwenda kumira ugaikara umushika na aria hangiri utie mundu gukuria ikugu gutire turakinya hau otherwise in the situation ya ire ku control muno na njira nene nigetha tutikae to ni turathi hathara nene muno na tukutemia mioyo teo ri thito hathara kiri nene muno niguo haya iwe ngine business losses ni roni andu matinahingura mabiacara niguo rauga na ndingenda twikore handu tau twanakora hindi ngi ona kinyiria andu makiritwo magumire indo citiganite na nikio kira gituma ringi hihi mundu gwitwo Raila akioneka tari we wa maandamano ona thengia ukiona kinya icigo imwe itagicagurite thirikari rigakorirwo kiumira no hau kabere tuonaga maandamano tamagitanio na mundu gwitwo Raila Odinga na gona businesses losses ya mwe makire na thina muno haria mahurithagia biacara kana aruti a wira kwa muthenya wa ira matinahingura mabiacara mao kathina karia twinako
muthenya ni ati mundu othe ni rĩu kwa muhano ta tũngĩthi thĩinĩ wa matatu sector matatu sector ni ati maguta ni mongereirwo na njĩra nene no andũ a matatu ni maremirwo kuongerera andũ ni maremirwo ritarari na nĩ thĩinĩ wa biacara there is what we call force of demand and supply na tau kwa muhano ira warumira kuria guothe o ũrĩa tũkoretwo tũgĩkuo noguo tũrakuo na maguta me igũrũ koguo andũ acio mena haki ya kũgoma tondu riu ri gabaita kao gatikenyihire muno haya twathi nacio ma interest ma fegi na muno mahaicire biu riu koguo ri thirikari ni ike kaundu nigetha maisha maya ni mararituhira andu na njina marega kwika ri ni handu maundu megukinya mareko matari controllable haya reke tugikirie tugicokereria ni tuko tukirora ni wauga ungire president kuicio igire twauga na tugo kigarura ndingĩhota niĩ kũraihu mũno na ndingĩhota gũtuĩka na MCA ukĩrĩ mũraihu na mũtongoria icio na MCA ona hendi ndingĩhota gũtuĩka nĩwe ũtangĩenda kana ndingĩhota nĩkĩ ndingĩhota gũtirĩ gĩtĩ itangĩenda ona kĩrĩa kĩnene atĩa no nĩ harĩ ũhoti thaa ici nginya village leader ndingĩhota gũtuĩka ndirĩ na ũhoti ndĩna capability ya hakiri rĩu mau mangĩ mohoti-rĩ nĩ mũrĩngĩte kĩndũ karĩ ũhoti ũrĩkũ arĩa twanaigua nĩ arĩmi anini arĩmi anene othe magĩtuĩka ma president na kĩ rĩu ngakĩrigwo ũguo ũhoti nĩ ũrĩkũ nĩ mũndũ athiaga akũrĩte o kahora akoima harĩa agathiĩ ambatĩte o kahora na mũndũ othe tautani tondũ ndanatuĩka mũtongoria nĩ ngwĩthukia ngaigua kana nĩ ngũhota gũgĩkinya hau kana nĩ ngũhota kana ndikũhota ndaigua ndikũhota ngatiga no rĩu most important nĩ atĩ I wish no tũkorwo na atongoria tato arĩa ingĩ nĩ gũthing'ĩrĩrio mathing'agĩrĩrio Kenya nĩ mũingĩ ti mũingĩ kuchochwa no rĩu niĩ mũndũ nĩ endaga kũrora in a very realistic manner rĩu hĩndĩ ndathurĩtwo either purpose na ũrĩa ndendaga gwĩka ndekire rĩu koguo other than that ngagĩthiĩ na mbere gũkĩonjoria na ndiendaga kũbite more than I can chew thiĩ kahora haya tũgĩkĩrie tũgĩcokeria tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ nĩ wauga ũngĩkorwo wĩ ta president kana rĩngĩ mendekithia tũgũkũria kana ũngĩtuĩka president agũkũria advice ĩrĩa wĩnayo kwĩ president nĩ ĩrĩkũ nĩ wagweta ũhoro wa kũrengarenga mbeca andũ nĩ maikara maica very extravagance atĩ andũ othe nginya andũ anyinyi thirikari mathiĩ na mahelicopter atĩ ũrathiĩ mũcemanio wao gakora helicopter nĩ ta hakuhĩ 50 ngari iria iragera thĩ ma V8 nĩ makĩria ma magana why is that na nĩ magazela haya nacio kĩũria gĩgoka kĩngĩ haha nĩ hararĩ na harĩa igoti rĩragĩtuithanirie ũhoro wĩgiĩ CAS aya nĩ anini ministers na turakiona it's not constitutionally approved ni tukumurika hau na nigetha tukione uria kanya-ini kau ithenya-ini rĩa president ũngĩka atĩa kana na nĩ njũririe ũhoro wa throwback uga matuka-inĩ makwa ithiũterwo rĩu tũtigĩkĩoe kanya karĩa tũgũkĩoya next kegiĩ CAS no nĩ tũkũmũrĩka macio ngathĩci citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩmũrĩka mũno ũhoro wĩgiĩ maandamano Kisii, Homabay, Mombasa, Nyeri kinya kũrĩa Nyeri ndĩrona athuri magĩthaka mabrigani kũrĩa kwanyu mũkanda aka nĩ ngũhũra mbica njikie kũrĩa ngurubu cia kũrĩa gwitũ haya tũtanaikĩria Mizizi Africa Homes Limited aya ndĩrathiĩ na mbere na gũkwĩrĩra maũndũ mega mũno makĩria nĩ tondũ we Mũkenya nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora matukũ maku ma hau kabere na maya ũngĩmarora wega we ũraigua rũthiomi rũrũ we ũrathikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũngĩgacĩria mũtũrĩre waku na gũkorwo ũkĩgwetera handũ haku handũ ũrĩtanagio naho na haha nĩ mũgũnda Mizizi Africa Homes Limited marakũnengereria kũrĩa mwena wa Malindi na magakwenderia either 50 by 100 ngiri 99 nayo eka magakwenderia na ciringi ngiri 30 na 50 350,000 ngiri 350 na no makuhe kamũtaratara ga kũrĩha polepole mũgaikara thĩ mũkaunanĩra njũng'wa mũgacira mũgekĩranĩra ngirimiti mũgakĩrana ndarĩ haici nuthu ici ingĩ no ndĩkie gwa kahinda ka mĩeri 6 Mizizi Africa Homes Limited me harĩa Westlands na nĩ harĩa opposite Sarit Center Karuna Road wabici ciao cikĩrĩ hau nĩ ũgũciona icoretwo wega Mizizi Africa Homes Limited na aya nĩ njorua mĩgũnda ĩrĩa marakũnengereria nĩ mĩgũnda mĩega kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima kwĩna ũgitĩri mũgacĩru na nĩ kũndũ gwĩkuhĩrĩirie Malindi Airport mabarabara nĩ make wega mũno kũndũ gũtoboretwo maĩ macukuru kwĩna ma mũingĩ na ma private koguo nĩ kũndũ kwega we ũngĩthama harĩ mũrĩmi wothe kũndũ kwĩna maĩ kũndũ ũngĩrĩma matunda marakũra wega irio ta mbembe waru na mboco na ningĩ no ũkorwo ũkĩhanda cashew nuts icio nĩ cash crops cia mwena ũcio
wa kuria Malindi ni kundu kwega muno makiria koguo no waranirie hamwe nao na ndiakimenya details ciao niragiciona thiini wa screen yaku na reke nguthomere namba yao ya thimu ni 0742 112215 no kimethe thini wa website www.miziziafricahomes na no kimethe mwena wa Facebook oro naguo maketa guothe Mizizi Africa Homes Limited na kira kirangenia nao ni mutaratara ucio wali pole na ni marauga no mako finance no makuhure jeki hari we no wende kwigwatira mugunda na ringi mbeca kana mahinya makumatira gwitikiria ni mari na mubango ucio wa gukuhura jeki na ni hari twitaga financing assets koguo ni mari na tugombo mangikuhe we marerie na wethane nao na nigetha mukomu kiunane na njungwa na gwa kahinda gaka cihandite wega thaa 2 cia rucine reke twikirie gicokereria tuguthie na mbere na kumurika ngatheti rucine rwa muthe kiugo gwa kiugo twina mundu gwitwo Peter Kifuko turugi ithaa ria thaa 2 na niguko gicokereria ni njitagwo Muthoni Wambugu. Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoya kihoto kioneke. Tafarira-ine ya watho kigeri-ine tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Uguo ni ona magioka no ndimatemange ona thirikari ikirire. Nyitanagira nanie you are lady wa itherero wa Njoroge thiine wa tafarira ya watho kigeri-ine tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho orodumwe na kihoto guko kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Infinity Park ni moya kambuni nene iria iri barabara-ini ya Eastern Bypass na yakitwo na njira ya kiriu ikihe onjoria mweke wa kuruta biashara o hamwe na kambuni cia indo ngurani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekuranĩire na makinyanĩire maikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitari na matuka na maria moikaine ta malls, oho na ceceni ya ukui wa ngari cia muingi. Na to uguo tu, Infinity Industrial Park ugitĩri nĩ mũgacĩrithia o wega kuona kwĩna arangĩri aria mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, mai, canteen na handũ ha mwanya ha kuhuruka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Kambuni ya wĩigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kambuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩ tũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma wĩigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre, na rĩu nĩ tũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagia ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenerera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie buroti ya mũigana wa either acre na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 na twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 742 112 215
kana ndomereri kuri rurenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kuri info@miziziafricahomes.com. wafishi cito shimwe na wa Westlands Watamu Court Room 3 ng'ethanira na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. na nĩngatho mũno makĩria nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ngathĩti citũ twĩna mũndũ gwĩtwo Peter Kĩbũkũ na nĩngatho mũno ngathĩti ya The Daily Nation hamwe na The Standard na nĩ harĩ kĩũria ndakorwo ndorio kĩega mũno kĩgimainie na anini a ministers na ũratia mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ na nĩngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ya ũrĩa mũrakenya igoti rĩroigire andũ acio nĩ unconstitutional. Yes. Sorry, rĩoigire nĩ unconstitutional. Rĩracoka rĩroiga arĩa magĩrĩirwo gũkorwo mekuo. If I was the president today ũrĩa ingĩmũ advice nĩ astiki nacio arerirwo acoke akĩhũthahũthie budget ciao. Nĩ ndoiga ũringĩ ũndũ ũrĩa twagire nĩ gwĩka tha ici na ũrĩa andũ othe mareka nĩ kũhũthia nĩ kũnyihia expenses ciao na thirikari ndĩire gũtigwo na nja ona nĩ yagire inyihie expenses ciao nigetha tũtwarane to kahinda-inĩ gaka nĩ ihinda rĩa ng'aragu. Yes nĩ kũroira, yes kwĩna kĩrĩa kĩngĩ kwĩna no rĩrĩ kwĩna ng'aragu nene mũno ya mbeca. Koguo ithuothe twagire gũkorwo tũnyitanĩire tũgĩka the cost. Koguo rĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ CS nĩ marekĩrirwo through whichever way. Koguo acio thigoti maintain ori ni maikare acio ni matige gucoka igoti-inĩ ati nigetha mekire andu aria marekiritwo hau gabere. It's not important tori andu matirahota kuikare no ria mahinda mahana matuko maya no makothikĩrie ground no rore aria mahinda mahana aiko bũrũri ina mbia twitikire na tunyihanyihie expenses itu tona ithuĩ enyewe ithuĩ andu gũkũ macira ni tunyihitie expenses itu aiko ragũraga mũgate wa ciringi 90 riu ragũra wa ciringi 65 nĩguo 70 Okori unocio ana ite ni wigana ni kindu ni gwite ndakwira ona gunejia kugura haria ndagurire ciringi 70 na hingi kungi ugakiona na 65 koguo ni mongereire no ciringi 5 he mugate ni mbeca nyingi muno koguo kiuga atiriri other than CS mawira maria mangi mothe magirire gukorwo makiheano makiawanda ura undu ati toni aguteithiria handu ni mande masuspendwo wakeri CS mastiki nacio meho na budget ciao cicirashwo na president yajirie from the top hare ona kuga mushara wake unyihio no turonire tugithi kwitugia finance bill mishara yao ni kuongerereirwo na muongerereirwo naguo ona ungiuga ati ndukwenda no muhaka ciuke tondu heguka ni kurihwo mushara urihagwo wi wiki na urihagwo fegi na nduri mundu wiraga ona ugikorwo wina spouse ndungimwira ni kuguo ni wega muno we walk the talk and we live kurigana uria kuhana and we live within our means. Koguo gakiuga atiriri ni mastiki naya CS acio maraheirwo expenses ingi ciothe cia thirikari ni nyihio na njira nene muno macai na maundu maria necessary ni meherio misafara yo minene ya gutumira maguta maingi ma thirikari ni yeherio nigetha tuote gutwarana twi handu hamwe. Okay, haya thegio hari kiuria ndirorio na nikiega muno nyothe muratwirora santi ginya MC Kamau wa Jerry. Good morning. Oyo ni mundu urutaga wira twari nake kuria road show marutaga wira wako wa matracks memere kiuria wa road show ini ucio wa matrack arugari mitambo ini ngugeithie muno Kĩbũkũ ni rona hihi thirikari ta ere overworked kana igiuga overhired ni rona thirikari ta ina andu ingi rutia wira gukiruka kiu nikio kiugo ni gucoko haria hari current budget na development recurrent ni kundirongerereka na njira nene muno muno o muthenya twandu no kuwira maraheo mawira matiganite na makatuika ni mawira mau ni maratuika very extravagant na mithire ya officers ya tena wa thirikari igatuika ni nene hamuno koguo ngoiga atiriri kinie ndikuga ati thirikari nti overwork we are overspending every day we are overhiring we are exaggerating nita mundu utarikagia ni uko thirikari ni indicted
ihinda rĩa celebration nĩ ithiru nĩtũtige statement thirikari nĩ nyumũ nayo irekei tuthie kahora rekei tutwane na wananchi gũkũ njari nĩ gũsafara safa ni budget ciake aranyihia ona inyuĩ thirikari nyihiai nigetha tutwarane. Okay. Haya, thank you Samuel Maina niwe kuritie kiria kiu ngatho ni twagĩkorwo tũgĩcokeria ũhoro wĩgiĩ thirikari nĩma recurrent expenditure nĩ watũtarĩria wega finance bill hiyo na gĩthomagwo tũgĩkiona mbeca iria nyingĩ cia thirikari ihũthĩka harĩ kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra. Maũndũ mau matarĩ na njĩra maguta naki maũndũ mau mothe bill yothe ĩkwo nĩ officer wa thirikari yothe ĩko thĩinĩ wa ndamakire development yoka gũkũ thĩ biũ. Nĩ nani kanyamu kanini nau nĩ gũkomba marakomba nigetha cikioneke. Yes, development siko na nika percentage kanini muno niguo. Haya, asanti Bushika Batugu inyothe mũratwĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Peter Gashosho Kamau, good morning pamoja hapa Kiamwagi Division Gatondo South. Asanti Musenangu, ni message yaku ni ndona ya Monica wa Terethegio muno makiria Monica oro hamwe na Shaibu Senior. Asanti sana gĩcokia ngatho. Nĩtũthiĩ na mbere na kũmũrĩka ngathĩti ya The Standard. Okay, the Daily Nation thĩinĩ no mbica no ngwenda gũgurie page 2 ya ngathĩti ya The Standard. No akĩona ũrĩa maũndũ marahanaga nĩ ndona nginya kũra na ta ya supermarket yaku ikimatia mũrorogo nĩ rahũrirwo mũno na nginya mahiga rĩu maũndũ matwaire ũko mũno tũkĩavoid na nĩona nĩ icicio no menye magĩthondeka ĩrĩa ĩkorwo na icicio kinya kũrĩ igũrũ nĩona naguo ho expressway naguo rĩa irathũkangirio nĩ ndĩronire nĩona ha mũndũ nake andũ kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ makĩrũga kamũkanda-inĩ no ngũria atĩrĩrĩ reke twanjie tu rĩu haha ta mũndũ bige journalist na maria magi na analyst haha nĩ matondũ cukari wĩ igũrũ rĩ na maguta ma kũrĩa na thogora wĩ mũtũrĩre wĩ igũrũ rĩ kĩbũkũ biũ we no woe ihiga ũkagũthe Quickmart kana ũthũkangie kĩndũ hakiri tu ciaku nima oria wauga andũ nĩ maraumire nĩ tondũ wa marũrũ ma thogora wa maica no rĩu njoe gĩkombe ona hinya ũcio umaga ngũthe ndakwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩra ũrĩngĩ thĩinĩ wa demonstration ta ici gũkorwo na maũndũ ta mana wa mbere nĩ kũrĩ andũ arĩa genuine moimagĩra magathiĩ nĩ ũndũ wa kũigua mena marakara wake nĩ gũkorwo na hired andũ hired arĩa makombe hired agũthiĩ nĩgetha moke mathũkie wa gatatũ nĩ gũkorwo na mĩkora na kwoguo na nikio ndona gacira gatwambĩria kũgera nĩ gacira kũru mũno to twambĩria gũtageti indo cia andũ atũreciria mena indo na tio thirikari na andũ a mena indo nĩ arĩa matũreheire indo hakuhĩ na ithuĩ nĩgetha tũhote gũcigũrĩra hakuhĩ nĩ twanjĩra ku discourage investors na nĩ wamenya kũrĩa rũgogo nĩ tu discourage international investors kabisa ona ikia ono ni kuma marima magathi kuria kũngĩ tondũ ũrĩa taxes ikinenehire nĩ twajia ku discourage local investors na mabũrũri mangĩ mana gũkũja meta yarĩ mũno kwamũkĩra andũ na mamagitĩre na nĩgetha mahote kuonjoria kwao nikio ndũ iga gacira gaka nĩ gacira kũru mũno na twanagera ho tondũ rari kamandamano marĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga tondũ nĩwe wagĩtongoretie mĩgomo ĩyo na nĩ hĩndĩ ya thirikari ya mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gĩũka no ririkane kũrĩa Gĩthumo magĩthũkangia matangi marĩa marehetwo nĩ thirikari na magĩthũkangia thibitarĩ ho yarĩ agũcia nĩ ya Linda Mama kana nĩ Beyond Zero yarĩ hĩndĩ ya Raphael Tuju magithukia indo muno tamu ya mbere ya Uhuru na nikio ndiroiga na hindi ria mutongoria ucio wa ihinda riu onire oguo ni onire gucuvu horo uyu ni aucuvire na njire yo agitiga utuika soha na kuma hindi ya ucuvire uguo maendeleo mothe makiambia guthi wega mekio town trai na maendeleo marathia na mbere na gutire mundu uramahutirie kuo ndagucokera juge kiugo kimu thini wa political science tukaga atiriri if you are not able to balance politics and development if you mess with politics no weke development nyingi muno igateki muthenya omwe tu ithaa tu ndagika imwe tu ciothe ihũrwo na bomu ithia ni undu wa kurema control siasa okay our leaders ni magirire maswaro dia pride makam into reality na metikire kuona mathina maria marakosi bũrũri uyu because the bulk stop with them turari horo wa 1990 tutiraririkana no wagomaga no watongoragia migomo akina Martins tutiramarikana turarika mutongoria wa bũrũri ari Daniel Toroitich Arap Moi ono muthi hindi ya ciana citu igako ikiririkana ũrĩa kwathũkagio na ũrĩa maũndũ mekagwo to mbica ici gũgĩtũra ever and never makaririkana the president koguo igati the leadership of this country
na muno haha Julia na njira ya gitio tongoria wa andu itwa Mount Kenya region twajiria uthiacira gaka ni muona indo citu ni cianjia kwata ni nduriri riki na ni tukuhurwo to maroiga other than go president imite mwena uria ri no na ithui we are part and parcel of this government to twamihire kura na njira nene uria wamihire no tamihire utongoria witu ri naguo ni think twice na nigetha twambie gucira kugira kara kagirire nigetha tugitire indo cia ritu na guthigitira indo cia ritu ti mishinga ti tear gas ti kuragana ni guikania ni gunanira njungwa andu makaraniria haya thengio tukirikania na mbica ici cia muthenya wa ira ndiona mundu anyitite live bullet bullet gwiciria ni arikia gutathukanio agikiugiriria kuria na ikurugo nange nao tia gas ya ikio agakioya agigaikiria borithi koguo rari ni muthako wa guikaniria atagati ka rurungani na borithi maandamano mari kundu kuingio togu wakorwo wagikiuga wa kuria Nakuru mwena wa kuria Kisumu Webuye ndironire Kisii Migori nona ikurugo akioneka ni kuaga muno na Nairobi Nyamira na kuguo guothe uhoro wikaratathi ga gatatu ngatheti ya The Standard ni guthomete wa mundu gwitwo Geoffrey ni mubunge wa kuria Mbere na ena mendekithia ndirona ringi maria gukoma kirehe kigunu no ndikio kana ni long term solution ni mumaya ngatheti ya gatiriri bill proposes ne bill marenda ikorwe kihitukio na nigetha tuike watho na nigetha andu aria othe marikoragwo magitabania mirurungano atongoria a mirurungano maiko makierwo makinya mahiu makiwatho and especially ni hari indo cia thukangio cia muingi thiini wa huri wa biashara makorwo makierwo makinya ndio ngiuga atia na ni mubunge wa kuma Kenya Kwanza ugwitwo Geoffrey Ruku ni mubunge wa Mbere North kuria mwena wa Miru ithuĩ tatu ikarangite hanini ri ni tuyati mundu anoraga kahiu nigetha hure andu aria areciria me mwena uri ungi no kahiu kau gatana noreka wega ri watho ucio gatuika we ni wogutuika wa mbere ukumia ni watho ucio Kenya eno ni twaire uko tugiciria muno to andu thiini wa constitution itu ni andu right ya ku demonstrate kire ta mahete right ni ya kuthukia indo cia ukoguo uria maire nigo na taira andu maheana notice ya demonstration ni magire kuheo ginya security toria tuonie saba kuria Mombasa ukoguo ri bill yo ni ngiuga ni bill political na mwene arono hakuhe muno uguo tangi tondu wa riri uroiga andu matuike rucio we ni wogatora mugomo gwaku ni undu ondu tiganite na watho ucio ni woka pride reki andu makona democracy reki andu mako menya wa makirumira watho uri ohana the constitution ni athondeketwo ni andu aringi we tiwe ugituika ati uroka kuona ati ni bill ni aire guka ati nigetha hote gutagetingania ucio ratage otora gutuikaga wenje na tho yaku irima wahota utuika ona ndikaingira we ni wokaingi koguo ikiuga this is ill timed ino tibirio ya iro kire kukwekire hokainde-ini gaka haya thengio atikirio na maandamano hari iguru maandamano kinya karatathi ga kanana tukihutiriria nigetha tukirikania na maya undu maya tuingire uhoro-ini wigi ukuria wa bururi public transport greens to halt Askarua Munya face off with police tuonire atongoria aya wakirikana Azimio leaders forced to use border after police barricade a hotel in Meru tuonire ndugugitwo Mathakarua kirugira gatuthi ni guthiaga uguo kurigana uria maundu mahana andu ni mahaicaga nduthi kurigana safety uria maundu mahana na gugagithii uguo guka ni bara ri burudi bara ikudikire yo ri mundu othe akoe handu haceke na kwa kihonokia muoyo wake Nyeri ni wega kuona andu makirega kuhuthira ngari gatheti no Nyeri commuters suffer after drivers led protests against the high cost of fuel to Nyeri ira ngari nyingi citaumira iri njira ya kugoma no Nyeri ni monanirie ni undu wa thogora wa muturire guthii iguru makihuthira kinya funda na kuiria atiriri nigo ndakwira ringi Kenyans ni maregire kuongerera thogora kifia to matiri o uri urakuagwo kuma hana ginya hana noguo thogora ucio noguo hana tona mongera andu matirahaica ndionire ngari citu cia guthii kuria gwitu rimwe kuria Deri na Limuru ore irarihagia igana noguo irarihia na maguta ni marongerei to andu matire na mbia na mwarega gwika uguo andu makarega kuhaica because they don't have money kaithirikari itarona uguo transport aria maturuga magiira kuria aria mebunge na ni matongoria bunge kai matarona uria andu marituhirwo ni muturire na andu matire na mbia ni andu ariko cio mameire mathi makongerere ma taxes na niguo andu masafire
Haya, Pwani no gukora hanikaga hari ya Pwani University kurarikana ukuini urambire gutharara thutha wa miaki gwikorwo kimundio Malindi Mombasa Road na tokwo ni kundu kuingie kure one killed, score injured in Makueni Machaturonire. Ni tuhutie horo twirega gukorwo tukiona muthenya kinyagia wa Friday mundu gwitwo Nderitu Muriithi uni former Laikipia governor ni turakirwo nake muthenya wa ira no akorirwo agikinyitwo Friday ni anyitirwo thiini wa mirurungano iria akorirwo igikihanika muthenya wa Friday ona ira no gukura hanikire akigeria gukorwo akinyitithania andu na nigetha marurungane mari ta kindu kimwe kuria mwena wa Nyahururu ona ni marambitie kururungana riu marakinyitwo ni maicokire marakirikira na police board uguo uithiaga Julia nigetha turikie na maundu maya ari Azimio accused Kenya Kwanza of hiring goons issue to quality nigetha turikie na horo wa maandamano mararikira karatathi ga 10 nigetha turikanie na horo uyu wa maandamano ri akicoka what is the way forward todo dikika nirigi kurarurungano kana kihonia ni kioneku no tukinyete hanani acha tuko tugika hivi gusokera miario ya waziri wa transport Kipchumba Chilchil Mukome at this time William Ruto should talk with Raila Odinga. Full stop. Okay. Haya, naramwira ri tamurata na mundu ahetwo we that to get a long lasting solution. Otherwise maundu mariukaga magoko maundu makarituhana njira nene muno. Na ndoiga ringi ati andu amaraumia ni ithui. Na no mwaka maundu mareho matiganwo na gutiga ona no mwaka thirikari itikire gucuka yuke thikiririe okone finance bill teno yeherio kana andu maiguithanie tuthie mbere haya igoti rigi suspend ne makuiganira haya mararurungana prepare for the third wave of protest Raila tells Ruto yakorwo kiuganie terere ona we most of us aria marakarite we are genuine na koguo hindi ria igoti rigo suspend ndu cio kana thirikari yeherie ndu cio nduko tu comfortable na go suspend ni kuga riri undu kambe gwiko kahinda gaka until ukari visitwo after 6 months ugo niguo andũ tukapick from haria kana ni tugeka visit tukambiriria process rigi ya kurehe rigi weru tikauruka eta BBI ore yateirwo BBI was thrown out and we are hoping and praying that finance bill no tuke thrown out ugo tondu the reality on the ground is so tough ya throw out kumirehe back ni ndu ko muritu muno okay kogo tukambia kiondo kwamba weru origi uri marambiririe magithia ugo maundu public participation na maundu maria magi okay haya asante na most likely ni gukwekuaga ndakwe muhano wa BBI ugo rigi nducio igoti rigi suspend ni kuga turiganirwo might die haya businesses lost billions as shops close over protest ni muthenya wa ira na iro kiragere kiro gutirai na mundu ndari kuo ni ndari ni ndu wa mihango itiganite o biashara tondu kiao kiuta biashara ndakwira Kenyatta an empty Kenyatta Avenue ito bisha menya Kenyatta Avenue ni kirete na ne loss of billions beseri sejanagio na Nairobi to fresh kwa tu grogo niyo kina kuria kianda ni besha nyingi na ile sejanagio na rugogo itikire maita makiria magiri ile sejanagio ku kianda tori guku ni ku the real business happens guku ni ku thia kugura kiria kuria kianda akina kirenyaga ru asa rugogo tu gona ku na biashara guku ni ku kuina the institutions yes this is where the institutions are okay haya what Kenya will gain after talks haya oni horo wigie muthenya wa ira turakionire ucamanio urakire kuona mutongoria wa kuria Iran na mutongoria wa bururi ni maronanire njungwa na nitukionete maundu ta macio meige muno president agigeria gukorwa kihimbiria mabururi ma nanja iri ta njira ya gukigacirithio kuria wa bururi agatheti kauga what Kenya will gain after the talks president rais one mutongoria ku Iran to facilitate the export of more tea, meat and agricultural products to his country. Uri ucio ni undu mwega muno reke ituthondeke environment itu guku bururi na nigetha tuikona irio cia kuyekua cia gukitumira andu tacio atho itwagithia na mbere na maundu ta marari kuira na iori irari na Friday even our production will be very small. Miario teno ero tungime implement atia to ni miario miega ni grimiti njega kuigwa tenie cai wa kore nduaga hare vaya ni urithiaga na guku mabururi ma nanja ma Iran na Iraq na kinyanya mere ithagio kajia andu arithia ng'ombe na kuria kungi
nemiario mega ikiario no ne tunaro down to reality tukeri hari murimi yes nigetha tutwike no ni akorwo kigacira ni ate tufati guko tu thirikari ni yagire ukama with very good modalities na plans cia kuota first and foremost to motivate the farmer. So our farmer is demotivated. Very true. Abe tuike motivated wega. Masoke kumagia humoke na measures ile si ukoro ati ni iraka sector icio. Not measures cia kuraga sector icio kana cia ukakorwa na andu ari angi. Moke na measures cia mbere cia ku motivate farmer na cia ku empower farmer. After doing that, andu ni megwitikira gucoka urimini na ni gukuya na production na ni gukuoneka gia gutwara na nja. Twende muratwara indo nja. Ona thirikari to irake benefit ni ro igote. Na ni amaraguriro tondu ndirageria ku imagine taru ndirari Nyahururu na ndiragura minji agurire ka bucket kamwe 300 na ndiambangeinire tondu ngendeirio wega fiu minji ka bucket kau kaumaga kinya ngiri igire Nairobi riria minji tarakirikuo no irio cikirikuo minji ongenderio 300 no urona murimi ucio ukeyuria ciuria ni ona faida ni wakigura no ni ona faida minji ongira murimi to wa Kenya ri akoe hard to mouth na ringi ni hakinya handu gukarito hafiu akuiga kiria nguona nyoni nigetha cene itikarari nikio ndo igatiri the government yagire gukama na measures cia ku motivate farmer na ku empower nigetha hote gwika more production akoro assured ati ndari mamiji ciakwa nikagirwo ni ngania na ni akadi hona koguo mundu cio agathira mbere kurima muno koguo uyu arari matuni nigetha imirie fara one kinyete gura ciana ki mutu twamijie nacio no mutu wa ngima ndoima kana ndoima na mbea cia uthi guthithia so thirikari come up na modality na maundu mega makuota wa mbere ku encourage na ku motivate farmer ta thothaiti iria ciari kuo ri gwaka moro cinete ngithi skuru donaga murimi frani na gatona kadi ya kwandikwo magatwara handu hamwe cigoka ikoyo iria rikoyo riri othe bicoka thiko inete icio to ndirageria ku imagine mutaratara to ukiri mwega muno no uri nitukwagwo tukidiri for a very long time na cartels gugatwika minjiria irithiaga irani eno ri no ya kifuku yani Muthoni turarimanĩria thothaiti no cio iriruta wira tarora thothaiti ya Githunguri dairy farmers uria nyonye ni fresher society no cio iriruta wira kamuingi koyaga ndiri ni gwithie tuigire gwitu kamuingi koyaga ndiri na reke ngwire thirikari yenda arimi matofore ni sokie societies ni si empower tukuniko mari hota guthomithiria arimi kuniko mari hota ku empower arimi kuniko mari hota ku motivate arimi society no cio no na mareka ikuo uri ikuite muthenya wa umuthi tikuruma tariu oko twina society teo kia bure oko twina society teo haria hangiri tutikikiko nginya na hinya wa kota kutwara iria riu nanja ni kei thirikari ikama up na modalities ya ku encourage society na gucicokia haria ciani to meko andu itu ni megutithika but failure to that mundu akorwe iki arithiaga akatinyiriria iki makoima magathi kuri ori makamuhinyiriria but max of society niki gia ciura cia kuira society ni opere ni tau kwa muhano thiini wa mill sector ni maundu mau ma ukatel na maundu mau ma kambuni cia andu iria ireciria ati ni kwenda ku maximize price tairia sikiri ku imwe sioka ku maximize price magakinyihia thogoro ria waki wa kugurira murimi iko mara makiujeria kuraga KCC mayuka maharurukitio uguo no tungitikira thirikari icokie scope societies na ike maundu maria mekagwo gabere kau ni thirikari iria ciari kuo tuguthi kuraihu muno to Githunguri dairy is as a result of cooperative movement ya encourage to ni thirikari no ni kiota gugithie ni gitofora tukai tutangi koguo kuri andu itu especially thini wa Mount Kenya region atoguria tu na thirikari ni kai matangi koguo ndiona ni marageria ku gwiko thini wa coffee sector marageria gwiko thini wa tea sector ni gacagua ni ageretie muno ni kiugo ni athina mbere kutabe na wike genuinely a make sure ati ni gira sector icio ciothe na ni utawira ura kwagiri neko uguo ri andu itu ni meguteithika yes haya ni matoko ari kwega ndaigua arimi iria moria mbeca ni ciauma nduroria wi mundu umwe muroria mwi voice imwe na undu ucio gaiko imwe aya kuria gwitu gwaki na society yari kuo yari dairy farmers arimi mathiaga na kandi ya iria kugira mutu mutu duka-ini yao ndwanida riu wewe hidi ya mwisho wakinya no kurutithania makautithania makunengere the balance no eno wakuire mutu wa ng'ombe mutu waku wa kuria maguta mafuku ma ciana no ya smart card ya na ne card ya iria yeta go Dairy Farmers Cooperative Society Limited na niyo ya ciarire detika niyo NRS umuthi
mundu tumumagie encourage na ma empower na tutige tu siasa twa pesa nane kai tutagire kuru kunene muno nima no kaunduka no kunyorokia kaunduka Bukenya ona murimi ndarenda mbeca arenda tu athondekerwo mundu gwito deputy president ndathi na mbere kuruta wira na urute genuine na andu itu ni meguteithika na niki kirinyaga kuroneka wira torarutwo mundu gwitwo kibuku nduri gatheti-ini no kuria ni twahitukire hau handu ha gwitwo Gio ona honge ngiroka mukaka gitu cai ndanyua ka stage hotel kauka ari na rumoro ruga kakari handu ha gwitwo Kagio no kona mundu nathikagiria miario ya handu ndaonire kwina positivity otongoria wa kuma kuri arimi mundu agakwira no ugakero wa irio kona andu ani maikaire wega irio njega wa mbere andu ani mahetwo mbura wega na futiri wao ni mwega wa keri utongoria wao, to be very honest mugara muwe lakini haki yake mpe mundu gwitwo governor wako ani wa iguru hana ani ni ageretie kadi ya uwezo wake na hihi muno andu amararuta wira matiaragia muno no ni ageretie wa kahinda kau ka miaka yakoretwo ho ni arutite wira no ni ungiona mundu rageria kuhagurwo ni ma MCA ni undu wa ngaragu umenye nake ni acokete indo kuria umenye ni ageretie kuhagurwo ngai aikimuteithia ndakihagurirwo ni ageretie kuna ni araruta wira na in the long run by the end of this term andu ni mekuona wira munene muno rutitwo ni mutumia ucio na njira nene muno tota muhano tororo na nginya gwitu Kimani ni araruta wira wa matangi na nikio ni nginya hindi ngerete kuhagurwo to interest yake ciothe kwi mwingi after these 5 years andu akiambu na ithu tuko tukenete muno turi andu amwe account iria tuko tukendete among many others ati aturona ati kwina atoguria mena development na mena andu itu at heart na other than kukieherera maria mangi kwina a lot of side shows na kiki na tutigotira tukigweta but most important tugiaria horo wa kundu gwitagwo Kirinyaga ni kuronekana he handu na Kinyaka ho Kiambu ona kuni turoneka ni twambitie kwere there is a spark of the light at the end of the tunnel na tukihona kuria kungi guothe kihano okay nitukurutia cia Kiambu tugithiaga na mbere undu ngekora korirwo ukikiyumiria kunanira njung'o-ini gwa mutongoria wa Iran na president wa bururi wa Kenya Iran to set up a motor vehicle assembly plant in Mombasa to support the mechanical and automotive sectors. Ino ni sector okui ikurehe nginya a lot of employment aiko ugo ni guguthie tumenye no andu aria ingi mari andikwo hau no andu aitu parts tukaruta parts cia ngari kuma nanja makarehe assembly ni ureha tu kwa muhano ngari yo imwe ya iria ciguku Kenya akona plant handu wa mbere uririkana andu amekwandikwo most of them ni andu aitu na mandikwo ni marithia hau nja kunyua cai ni marika koguo ni gukona mbeca ikurivu thinyi wa town ye koguo okuria iriuma assembly yo yoka ni uko ya very big plus to this country ni kunyihia thogora ona thogora no ikunyiha ngita mugurira wa ngari no kondu ikinyiha muno but the cost will be quite affordable tigari na andu aya mendagia ngari je ni matika out of advantage otherwise ni kiona andu ingi maitengera guthi kugura ngari na nja wa bururi to wathi kugura out of the country ne rigitumikite hanini wakora ni wenderio thogora mwega hoping ati ani meugitikira mashuke medie indo ciao na njira yagirire ani getha andu itu mahote kwa okay na so maguraga na nja ona makigura na nja no tokigurite Kenya tondu magoti wagikinya kuria na monetani ya thogora wa ngari no neta the same no riwa compare kona there's a very big difference tari kwa muhano ngithi kugura one of these vans ni waduka ni go milioni 8 wa me import igo na milioni 3 half of the price na rigitumikitio hanini wakiuga ati kafanya begi ule no itoni hau ni ingika atia hau ni ingia afford yes okay haya asante sana turore ndocio ngenaguo Kenya to receive support from Iran to conduct research in the blue economy. Macio ni maundu mamwe matatu maria mareyumirie tuhutie cio wa gatatu naguo ati bururi wa Kenya naguo ni gukokia mukira uteithio no nyitaniri munene muno kuma bururi wa Iran hakinya ni gugika uthuthuria in the blue economy, hoping that hide mai ka nyemuyo ya investia ya uthuthuria wa blue economy fairisi tikaigo o haya sikigagwo haya na tukiuga blue economy tugithathaura ni kuga ni kuga atia mundu gwitoke fuko blue economy ni ku digitalize maundu na njira nene na makome we digitalize ati economy no ni at the wherever you are waya thimu ina yaku ni kuota gwika a lot of transactions utekuma hari uri na ni ku need ku educate andu na ku empower na njira nene ni tuko twerekeire hau okay
Haya, asante macio nimo makiriho. This highly productive visit was an excellent opportunity for us to renew and reaffirm the strong bonds of friendship and solidarity. Nithutha nĩ mwario rakorirwo gĩkĩaria na ara president rakiandĩka thĩinĩ wa mutandao wake wa Twitter. Na mũcemanio nĩ ũraonekete ta wakĩrũgama. Nĩ onekete ta wa thata, no raicoka ũrariũka. Nĩ ndĩreciria nĩ ũndũ wa maandamano mũtongoria rais aragĩtigĩra hihi aria kĩgũthwo mongo. Gwĩcia hakiri ona andũ harĩ na problem. Maybe would that. Na nĩ arakĩhotire ũgĩũka. Ati andũ mangĩhutio nĩ mũhiũko. Asa matingĩhutio nĩ mũhiũko me igũrũ mũno. Yes. They are beyond that. Tũhutie kĩama wakoragwo thĩinĩ wakĩo hĩndĩ ĩmwe tene kĩama kĩa Jubilee. Kĩama kĩa Jubilee tondũ ũhoro ũcio nĩ ndacemania naguo page 12 na ũgakĩona ngathĩti cikoretwo kiuga president ena ihinda iritũ gũkorwo akĩnyorokia maũndũ kĩama-inĩ gĩake nĩ ronire igoti narĩo ũtuithanio warĩo na gũkĩoneka hihi mĩtaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo nĩ kanini kega na Sabina tarĩ yo yagĩrĩire kĩwatho. Twakiona mũndũ ta Jeremiah Kioni ona mũndũ gwĩtwo Mũrathe makĩhana ta maikio handũ haceke. Nĩ kĩama wanakorwo thĩinĩ. Tũnakorwo tũrĩ atongoria kĩama kĩu kahinda karaihu nginya hĩndĩ ĩrĩa gwakĩambĩrĩirie gũkorwo kwĩna mbara ici. Na hĩndĩ ciothe ngĩkwĩra ũngĩona mbara ciambĩrĩria gũka kĩama-inĩ nĩ gũthira kĩrathira. Tondũ aya maragĩthurirwo nĩ ega nĩ mekũhota gũthiĩ ũrĩa megũkĩhota. No ndigwĩtwo tio marĩ ene the dream. Most likely rĩngĩ ona nĩ gũkĩneana megũkorwo magĩkĩneana tondũ wa mĩacia magĩkĩendagio. We are not tutiramahura ati tondũ ũguo marekire no turirikane wega ati one of the demands irarutirwo nĩ Azimio nĩ ati thirikari tiga kũingĩra ciama cia gĩteti. Tondũ rĩu ndirakĩrigirwo resolution ĩrĩa yamĩkĩrwo nĩ kanini kega rĩngĩ kuna tiwe wakĩrĩ secretary general hau gabere na nĩ servite one of the election officials thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ Jeremiah Kioni akĩrĩ secretary general. Rĩu tũgakĩona there is a lot of politics thĩinĩ wa siasa ici cia ciama. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩathiĩ ũguo gĩthiĩte itikũra strong. Andũ aingĩ nĩ megũkĩeherera. Ndĩ ũmwe wa arĩa makĩehereire ona nĩ ndakĩrĩ kuo thĩinĩ na ndĩ member no rĩu nĩ ngũigua ta ngũnoga tondũ andũ mekwambia kũgatha no guo nĩ ũkũigua nĩ ũkũnoga wakiuga na tondũ rĩtiri ihinda rĩa siasa ihinda rĩa siasa igoka rĩ tukaingĩra kĩama kĩrĩa gĩgakorwo kuo hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩta for our interest na tiri wiki tũrĩ aingĩ mũno. By the way aya nĩ mekũkĩhaya andũ mĩcemanio yao no ngoro-inĩ cia andũ kĩama gĩkĩ gĩtirĩ na mũndũ is empty. No mekuo. No Wali Wakunyo, Registrar of Political Parties Sunday Rito yesterday published the names of the party interim officials. Nizwani ya kemenidhia niyo na gehitu kwa muhiyo gazeti ya kwa imenyidhia igere gazeti ni mudhenya waira wale ni horowegi mushamani umarage fango koro kuo na tuke kemenidhia kirari horowegi the right leaders. Could a lot of politics in that, a lot of politics gasiona in that. Now this is one of the very last nails in the coffin of Jubilee. Kana ni mushumari moya ĩrĩa ĩkũhũrĩrwo ithandũkũ-inĩ rĩa Jubilee gĩthira. Tondũ nĩ harĩ rorete gũthira na meka NDC icio na meke atia gĩtiĩransa mathiĩ manyite maume Azimio mathiĩ maingĩre Kenya Kwanza thutha kahinda kanini kĩdissolve horo wa kĩothi nĩ atongoria megũkorwo me ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩu gwa kahinda kanini mũno. Haya tũgĩthiĩ na mbere ngathĩti ndĩrona cartoon gaitũ nĩ gũkorwo ngĩthoma messages icio tũkĩrĩ nacio cartoon karĩa ngĩrĩ nako nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ruto mũtĩ-inĩ igũrũ eyohereirie mũcibi wa taxes na ndarika rwĩmbo rũrĩa rũinagwo Sakayo harũrũka gũkoretwo kũhana ũguo na ithuĩ tithĩ twakiuga ũguo nĩ Bible na cartoon yandĩkĩtwo no ũguo kũrakĩrwo andũ magĩthiĩ na kũrĩa nja wagĩthikĩrĩria social media Zakayo arakĩrwo aharũrũke ndiramenya Zakayo ũrĩkũ no ndĩraigua andũ makiuga Zakayo eke atĩa aharũrũke rĩu kwoguo na no ũguo ndakwĩra atĩ maũndũ marĩa mekuo gwa kahinda gaka no muhaka thirikari na ti thirikari as thirikari yothe most importantly mutongoria wa bũrũri etikire kuharũrũka na thikĩrĩria andũ ake na understand mathĩna marĩa mena guo tote gũtwarana wega. Yes aya sorry akatuni na waga na ndo maikona na kiri very sharp aramura Sakayo harũrũka nĩ mugeni waku aregeire mũtĩ igũrũ na gitikira kuharũrũka. Haya tutanahutia ndeto cia kũrĩa kĩrĩa rĩ terror attack maũndũ megiĩ ũgitĩri na tamũkanagia hĩndĩ ya kwĩna
another gutaici the terror one killed house burn in suspected terror attack gukuri kuria mwena wa Lamu na maita maria maingi guokania ni wigua hena to loopholes dikiuka ko ni go shift interest kana ni ya terrorism iko magiteka advantage twanaria na ugikijira ni tufatie tutikariganiro ni maundu mamwe very important focus ito no target page 1 to 10 ni cia maandamano to focus na maandamano tuliganiro ni maundu maria maito mena bata muno no makatwike maundu maria twaire uko tukihura namo to maandamano to godakwira marokire thiku imwe no athirire nigetha tucoke maendeleo-ini tuge ati no mwaka tuthi na mbere gukiririkania atongoria aria mekuo mathi na mbere gututira mawira maria magiriire to kwina mbeca igoti matio tu na ndigetu tutikae ku matikae kurira siasa-ini marigwo ni uhoro wa development nikio ndakonda kwira ati ni turacokeria ngatho atongoria cieri twagweta haha Honorable Kimani wa Matangi ni tondu wa wira mwega araruta Honorable mundu gwitwo Hana wa iguru ni tondu wa wira mwega araruta na twire na aciaki mathi na mbere kuruta mawira mau ndakuye the problem na county ko erimwe ati urakora project ino ni yakitwo ni ngania wona wa mieherera uge ati wa kengi umenya hau niho kwambiria gwika ati guthie wrong riu koguo tukiuria atongoria indo iria mwakorire stuberia-ini cia thirikari na tuthi na mbere kuyaka na tuthi na mbere guteithia andu aitu na tuthi na mbere kumawitira wira kuringana na twamerire by doing that tuko tukuraihu muno. Okay. Haya, asante sana. Riu county yake ya Buko hana ati riu tukihutie oro hanini. Ni ndakwira ati muthuri ucio no araruta wira ni aroneka miene-ini yothe akiruta wira na njira nene ma ni akoretwe na bara nyingi muno no ni akoretwe akiruta wira na njira nene ni ndi mukenu ni uri arutite wira na no ndimurie mweshimiwa governor Kimani wa Matangi ito turathi na mbere gukuhoera na turakena ni wira uria ruta wira utegucoka na thutha no kothi na mbere ukona interest cia mwananchi ukira interest cia mundu gwitwo ukira individual nitwe ni mukoretwo na bara na andu anyinyi no tiga kumaka andu acio ni mekuhotwo na ni umahotete werutira mwananchi wira ona wasambio ni urasambio muno agatia haria wona wasambio take that criticism positively wona wahurwo tiga kurora undu ucio kimbara uria kuhurwo uria asa ugerie kugarura wone ni ati aroiga ingika nigetha thondeke hana niguo akoretwo agika he is trying to overturn ari mashinani turn criticism into positivity ti andu othe akenu to andu aria ingi ni mahe andu mendaga wira na mationire kuri andu angi mendaga ona na mationire na nikio bara sikiri iguru no na riu kwaja the most sad thing most andu aria makona ke very very close na tura mathia TV ni kaingi mathia nginya TV thano muthenya ni mo makoretwo magithi kumuhura muno no ngakimwira ati we wiyumiririe oya criticism icio positively mote ugo marariti uhoro wa thibitari ya Kiambu woe positively umenya ni ati ungika nigetha maundu makome beta gukira uria maha haria hangi wa criticism tirakiaga ndawa riu itiraga ndawa tira county ya Nyeri kuria mukuru-ini ikiro rimwe ndawa ni ciagaga rimwe ni ciagaga no riu kurigana leadership iria twinayo kuria Kiambu ni turona maundu marathi wega utingikiaga mahitia maya kana maria mangi no nikihindia mahitia moneka tukanyitanira turi ithuothe uria tungimathondeka magire tugakriticize atongoria itu positively nigetha tuhote guthie mbe na nikiona atuoka haha ithuĩ tukriticize atongoria itu positively mutongoria witu ko tangikona no nae na itona ni gukwagira handu athie kuga uyo na ni andu aroraga let us criticize positively tukamura ihiko tangikona no nae tuone kana maundu ni megwika atia na athikiriria na arumira maundu mu makagira twako tu in a very good society twiha okay Kiambu ni murarunganire hinywe muthenya wa ira ni kukurarunganagirwo tugitu gutina rurungano tona nuona hau gathiti-ini ni wathoma haha no horo wigie Kiambu no marurungano Kiambu tutina rurungana isi haha na tutikiriho tutina rurungana no ni ri na igwe na igwe tukiriyo na Nairobi na kuria kungi no tutina kirurungana Kiambu ni kuona hau ati andu amararunganio ni kungi tutina rurungana Tanzania cia Kisumu Homa Bay Migori Nyamira Kisii na kuruka jia tikuga ati tutire in support ya maundu ma mapunguke no ru maundu andu mauraga maundu in a different ways yuthi tungienda maroro in a different way tupuguzerwo muturire ni murenda kuthira miario tuati mundu uragitwari ninge no he handu akinya mugakiuga ati enge no murugamire ihinda-ini riu ngana uria maundu makihana okay haya thengio ungiuga ati ungeriria muingi wa Kenya na atongoria ra tukiri na gwakaga kandi ugire president agiago kwagithikiriria atongoria aya marakoma gigitia mirurungano na wakana makiuga hariri
nĩũndũ wa mũrũrũngano next matugĩte nĩ mũthenya ũrĩkũ ndinona ta maugĩte nĩ ũrĩkũ niĩ ngũcokera ciugo ciragwetirwo kiumia gĩkĩ nĩ mũtongoria Minister of Transport Kipchumba Murkomen araugire atĩrĩrĩ this is the high time President William Ruto maranirie na Raila Amolo Odinga tutige kudeal na side shows cia problem ĩrĩa twĩnayo tuwenjere problem ĩno at the root cause tumerute tumenye harĩa thĩna ũrĩ tumisolve once and once for all yes asante sana kũrĩ andũ mũingĩ ũkĩrũganaga ũgatake advantage twanina thĩna ũyũ rĩ kumba harĩa kĩhumo kĩaguo rĩ ona matirigĩa na opportunity yes ona ya gũthũkia indo cia matirigĩa na opportunity mikora ndirigĩa na opportunity uti mundu riko na opportunity need to solve let us remove this problem once and once for all na Kipchumba aroigire ati ikuninwo naki na miario ire uko igatagati ka mutongoria wa bururi na mutongoria wa Azimio o uria mariaria maiguithanie na nigetha mathina matutio kotu okay haya nĩ thengio mũno ndĩrenda gũthoma ndũmĩrĩri na andũ arĩa magĩkorwo magĩgĩtwĩrorera na maratwĩrorera nĩ gũbatiĩ gũkorwo na mĩario hihi president angĩgakinya maunanĩre njũng'wa rĩtwa rĩake kana thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩmotetwo ndoro biũ harĩ kĩũria ta kĩu nguonete thirikari nĩ ĩkorwo ĩkĩmotwo ndoro harĩ mũndũ rauga a very nice discussion this morning thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Kamau Kawĩra thengio mũno ati wega tondũ bado ona wa matangi ndonete wa matangi nĩguo arauga kũrĩa Gatundu South Kiambu County na ni Kamau Senangu pamoja sana hapa Kiamwangi Division Gatundu South Kiambu County wega Gatundu South bado ona wa matangi niegũka nĩ tũkũmwĩra niegũka kũu amacerere kuo Pastor Timothy Gachau kũrĩnjuge Gachagua Nidona message yangu asante sana basari ya matangi bado haijatufikia niko North Gatundu North kana South gwĩciria ni South kana North ndananjĩra no nyende mũnjĩre niko no uga basari na kũringo donete ndũmĩrĩri ya atĩ basari ni yaheanwo 3 times na kumwaka kuheana bia ithe ni arekereirie basari iyo nikinengerwo MCA uri ingĩũria mwĩroreri ũcio witũ ni aririe ofisi ya MCA na ameariria ni ekũhota kũmenya harĩa ũrĩa kũthiĩte na ni right yake kona ku apply basari na kũheo basari hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria witũ gwĩtwo governor aereke basari iyo oigire kũmenyegere MCA ikuruke kuria kianda muno sub county office nyaire office sub county office na MCA wake ndio mauru mothe ni meko magiso haya ndero a very good advice to the president keep going on Santi Timothy Gachau ndero ngũgeithia muno ni Mbuda wa Mai na mũndũ Ruth wa Shieni arauga good job Muthoni hamwe mwena Kifuko yathome icingĩ Joseph Kirito arauga White House Kamuru Joska magĩtwamũkĩra wega mũno makĩria asante sana na kĩnjĩra ngeithie mũndũ gwĩtwo Kifuko wĩra mwega Monica Watere good morning na gakĩrigwo Kifuko handũ ugire atĩ ndũrenda kũrũgama ũrakiuga nĩkĩ ũguo koguo mũcokerie ate ne adugire ndurenda kurugama ndungĩenda kurugama ndinaiga ndingĩenda kurugama njugire nĩ hinya okay no ko rĩngĩ ũtarĩ na hinya ũcio gwa kahinda gaka no mũndũ nĩ agĩthiaga akahoya Ngai akamuhe hinya mwerũ no ndirakĩhoya Ngai ahe hinya mwerũ wa meciria nĩ energy kana asa nĩ kurugama kwĩ a lot of hinya mũingĩ mũndũ endaga na no ndirakĩhoya Ngai ahe hinya mwerũ na nĩ ekũhe hinya mwerũ no ngũcoka kuo rĩngĩ ndiregete jetereire mugambo wa Ngai ukiaria nĩ tukĩete gũthiĩ mbere nĩguo asante na nĩ mũndũ muhoi Ngai na nĩ ngenaga mũno ũthomaga kũrĩa Gĩkũyũ Daniel kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa nderi gwĩ kanitha wa mũbĩa wĩkuo nĩkuo tũthomaga wĩtagwo St. Bakita Daniel Jogu arauga keep up the good work say hi to Kifuko Daniel arimona wa Banana asante sana Nancy akauga tuned asante kwa kutune na koge tushagura ithuĩ Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema twĩna maũndũ mega mũno harĩ ndũngĩongerera Kifuko na nĩgetha ngongerete twĩna ndagĩka ĩmwe tu ũrĩa ingĩenda kuga no atĩ andũ aitũ magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩrĩ na wetereri na tũthiĩ na mbere kũhoya Ngai mũno to harĩa maũndũ makinyĩte no Ngai wiki ũngĩtũteithia gũtirĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ũngĩhota gũtũteithia ti atongoria aitũ ti atongoria Kenya Kwanza ti atongoria Azimio no Ngai wiki nowe gũtũteithia tũrĩre mũno ihoya-inĩ
tuthi na mbere kuhoya Ngai muno na ni njui Ngai no ari guturuta mathina-ini matu inamo niguo haya asante sana ndacokia ngatho kibuku no tugwethana nawe na ni ngatho makiria agikurathime ukiruta mawira maku magukienderia kinyagia andu insurance makwenderia andu insurance icio ni wira turaruta na njira nene muno na mundu gikienda insurance twagitwaririe nigetha tukihote gukimahe advice ire yagirire niguo asante sana ngagicokia ngatho muno we mwiroreri witu ngithie guikiria na nigetha tuko tukinyitanira na Ambassador Jane Karimi tukiariria horo wigi empowerment and especially atumia aria makiyumiritie na magaiko magikiruta wira muthaka muno thiini wa muingi no wega ngumenyithia ati Mizizi Africa Homes Limited oro rigi ni njorua cia waki wa manyumba oro hamwe na kwendia mugunda na makire na mugunda mwega muno kuria mwena wa Mali mugundo marakwenderia fee ka aid ni kogetagwo 50 by 100 na ciringi 99 ni mugi kwi mu Kenya haria wothe uratuthikiriria uyu ni mugunda utangireka uhituke oro uguo 99 icio ni mbeca nini ukigura tiri na tiri no uhuthire na njira ya gukorwo ukihanda irio mithemba itiganite na ukorwo ukiwaka nyumba iyo ngenda guikara na kuritaya nikyo marauga retire mapema thini wa mugundo uyu wa bustani la Mizizi kuria Malindi kundu kwega gukuhiriria Malindi town wakuhiriria Malindi airport kundu kwina macukuru ma muingi oro hamwe na public schools kundu kwina mathibitari mane motungata maria muingi aroraga agithamira handu kana rio renda gwaka handu mabarabara ni make wega ni gutoforetwo mai kwina boreholes na ningi kwina mai makaji koguo ni kundu kwega muno makiria atari ni mathiaga kuo koguo no ukorwo kimakira manyumba o magukombra na makiria mikawa ona kuo ni kundu guthaka kwega mugundo ni mwirige na title ready ciekuo Mizizi Africa Homes marakorwo ngenda kumacerera wabici cio haria mwena wa Westlands Service Center opposite au niho makoragwo Karuna Road na no ukorwo ukimariria Karuna Road na no ukorwo ukimariria kana kumacerera na nigetha mugikorwo mugikiunanira njungwa mwarie ubange horo wa mutaratara wa lipa pole pole tondu wari ha mbeca icio kondu rari ha farifari wari ha nuthu icingira heo kahinda ka mieri 6 na nigetha ukorwo ugikirikia namba yo ya thimu ni 0742 112215 0742112215 methethini wa website www.miziziafricahomeslimited na no kimethe mwena wa Facebook makeita oro uguo marauga together building a solid foundation ndugatigwo na thutha Nairobi Kiambu county iria cikuhĩrĩirie Nairobi cikirie gukorwo ikihurana no ni kuri kundu kwina migunda na ni migunda affordable Mizizi Africa Homes Limited magakimwita makauga o migunda iria marakunengera ni ya uma utheri na waragania koguo macere na nigetha mugiko mugikiaraniria wewe hau na ningi mbeca ici ni urona citingĩigana mena mutaratara wa gukuhura njeki nigetha makorwo magikwanza ithato itukitie aitetie ndagika 8 cia rucine njitikiria ngoro ngikiria nigetha tuko tugikiaraniria na kunanira njungwa na ndu gwitwo Jane Academy na tugikirora uria miturire itu ingigacira and especially kwariria atumia me hau aria maugaga atio ni housewives matira magiruta ageni gukua makwea ni tuko tugikiaraniria ikerekarire ringi njitagwo Muthoni wa Wambugu tuma Jaba Dongo guku bururi wa Kenya mwonjoria hakinya ni wendia wa bima insurances na ningine mutongoria na makiria ni mwerekera thini wa ya Kiambu makirutithania wira na governor Kimani wa Matagi mundu gwitwo Peter Kifuku asante sana nitugugiethana gwa kahinda ga kanya benjikirie na niguko ngicokereria na nigatho aria muranyandikira messages bado nitasoma thank you Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno kieha kana matina mundu anakiruka ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom ndakimenya ngoma nake tikihi ndakimenya nake ngoma tikihi
Nikio nie Njeri wa Mwanki tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guko kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugĩa na rangi na